Asifiwe. Guoya kamweke gaka kumwelcome thiini wa nyumba ya Ngai muigue muri nyumba-ini yawa tukihoya tukigoca ni tondu guo niguo mwathani atwitiire muthenya wa umuthi. Rekei tuhoye. Twagucokeria ngatho rucini ruru rwa umuthi ni tondu wa wega waku na riri waku ithe witu, na ni tondu wa gutwenda na gutuiga wiki iyo yothe Jehova Ngai wa Israeli. Kumugwanja muthamaki mwene hinya wothe utumenyereire na umenyereri waku Jehova Ngai, nikio tuoka thiini wa nyumba yaku gukwira ni thengiu Jehova Ngai. Amukira ngumo na ugoci muthamaki mwene hinya wothe ona gitio Jesu mwega. Amukire Jehova Ngai ithe witu riri ni kuma ngoro citu thiini muthamaki mwene hinya wothe. Nitukite thiini wa nyumba yaku ithe witu nigetha tukwira ni thengiu na nigetha Jehova Ngai ithe witu tumathie uthio waku muthamaki mwene hinya wothe, na tumathie njira iria njega Jehova Ngai ithe witu na nigetha tumirumirire. Twakiiga moko-ini maku muthamaki mwene hinya wothe na nigetha ututungatire Jehova through nyimbo Jehova Ngai ithe witu na through kiugo giaku muthamaki mwene hinya wothe, ni undu nitukuhutiire na tauga kunyotera Jehova Ngai wa matu-ini na maundu maria makoretwo magituthinia Jehova Ngai wa Israeli na maria tungikorwo tutitikite muthenya wa umuthi Jehova Ngai. Ni twagwita mwathani na nigetha ukio twaure Jehova Ngai wa Israeli na nigetha tuhuthirie moritu ma ngoro citu muthamaki uritha nigetha tuhote guthie na mbere na rugendo Jehova Ngai. Ni twakiiga moko-ini maku mwathani na nigetha utuhe kiambiriria kiega Jehova, utuhe gitagati kiega muthamaki mwene hinya wothe Ngai, na twarikiriria ithe witu no tukuhia na ihinda ria gugucokeria ngatho o wega-ini waku na wa muruguo Jesu. Ni twagucokeria ngatho na twakwira ni thengiu. Tukwambiriria riu service itu ya umuthi. Mwathani aroikara na inyue andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokaniriirio ni roho wake tukiririria kuigua kiugo giake na kugoca ritwa ritheru ria mwathani. Ningĩ tunyitanire uhoro wa wega na riri wake ona tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathina yothe. Rekei tugicanjamuke tuiyuirwo ni wendo wake na twiharirie gutumwo na thayo wake. Turi agai a utonga wa ithe witu ni undu wa kweruhio thiini wa roho. Kwihingo iroka ona riu ni nginyu aria ahoi kuna makahoyaga ithe witu na roho na mamuhoyage nama. Amu ni ta acio ithe witu acaragia matuike a kumuhoyaga. Ngai ni roho na aria mamuhoyaga no mahoyage na roho na mamuhoyage nama. Tukiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia na uhoro wa manduri thiini witu, no tungiumbura mehia maitu tuherete nama na tumwihokete. Ngai ni mwihokeku na ni undu ucio rekei tumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie. Ithe witu wa tene na tene, umbi waku wothe ni uinainaga ni undu wa hinya waku munene, no undu wa muruguo Jesu Kristo tuhotaga guthengerera giti kia unene. Mwathani ni tuhititie tukaga kurumirira njira ya ma, ngoro citu ni ndituhire muno ni murigo wa mehia. Mwathani tuiguire tha ni twahera na ndugatutarire mehia maitu. Iurie thayo na gikeno gia kurekerwo mehia na utuhuthirie uritu wa ngoro citu ni undu wa ukengi wa Kristo ucio wakuire na akiriuka ni undu witu. Amen. Ngai uria ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni akenagio ni mwihia wiririte na akamurekera, ningi akamwamukira na akariganirwo ni mehia make mothe. Kiraniro kia mwathani ni ati ni atuoheire, aria makuite ni mariukite na aria morite ni monekete,
naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Gocai Mwathani. Gocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Gocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhia nake Mwathani Ngai witũ tene na tene. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere nĩ kuma Thimo 22 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 6. Nĩ ngũthoma. Kaba mũndũ ethurĩre kũgĩa na igweta rĩega gũkĩra ũtonga mũnene. Kwendeka nĩ kwega kũrĩ betha na thahabu. Itonga na ngĩa nĩ matũnganaga hamwe, mũmbi wao othe no Ngai. Mũndũ mũbarĩrĩri onaga gũkĩgĩa ũru akehitha, na arĩa matarĩ ogĩ mathiagĩrĩra ona mbere magakĩa kũhera. Ngerenwa ya kwĩnyihia na gwĩtigĩra Jehova nĩ ũtonga na gĩtĩo na muoyo. Njĩra ya arĩa aremi ĩna mĩigua na mĩtego. Mũndũ mwĩmenyereri ngoro yake ndangĩkuhanĩrĩria nakuo. Menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩra, na ndehingo akoimayo ona akũra. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. We munene Ngai, we munene, we munene Ngai, we munene, we munene Ngai, we munene. Wambarario Ngai, wakwa wambarario, wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambarario.
Muthani agocwo kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ningũmũthomera ithomo rĩa mbere rĩ mũhonoku na ithomo rĩa kerĩ. Ithomo rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 3. Timotheo wa kerĩ 3:10 nginya 15. Timotheo wa kerĩ 3:10 nginya 15. Nĩ ngũthoma. No wee nĩ ũtũire ũrũmĩtie ũrutani wakwa, ũkarũmanĩrĩra na mĩtũũrĩre yakwa na maũndũ marĩa ndanyaga gwĩka, ona wĩtĩkio wakwa, na ũrĩa ũnjetagĩrĩra itegũthethũka, ona ũrĩa ndũire nyendanaga na ngakiragĩrĩria. Ũgakĩgwatanĩra na niĩ ũhoro-inĩ wa kũnyarirwo na wa mathĩna makwa na marĩa mangorereire kũrĩa Antiokia na Ikonio ona Lusitera, ona maũndũ marĩa ndakiragĩrĩria nginyariirwo namo. Namo mothe nĩ Mwathani wahonokirie kũrĩ mo. Ona rĩrĩ, arĩa othe mendete gũtũũra meyamũrĩire Ngai me thĩinĩ wa Kristo Jesũ matirĩ hingo matarĩnyariragwo. No andũ arĩa aganu na henania nĩ marĩkiragĩrĩria kwagana, makĩhenanagia na makĩhenekaga. Ĩndĩ wee tũũra ũrũmĩtie maũndũ marĩa wĩrutĩte, ũkamamenya wega atĩ nĩ mama. Nĩũĩ arĩa werutire maũndũ macio harĩo, ũkamenya atĩ gwata hĩndĩ ĩrĩa warĩ kaana ũtũire ũmenyete maandĩko marĩa matheru, o marĩa mahotaga gũkũũhĩgia nĩguo ũkahonokio nĩ ũndũ wa kwĩhoka Kristo Jesũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Tũkũrũgama ithuothe na igũrũ. Tũrũgame ithuothe na igũrũ. Tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciairwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka kiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo. Rekei tũhoe. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutĩte, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo,
thamaki waku ũke o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tuoya ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana o tuohere mehia maitũ tũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. Tũnyitanĩra ihoya rĩa mũthenya, tũnyitanĩre ihoya rĩa mũthenya, na nĩ mũthenya wa kiumia wa kenda hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Tũhoe hamwe. Awa mũtwendi nĩ ũmenyaga mĩikarĩre ya ngoro citũ, na tondũ ũthomaga meciria maitũ o ta ibuku rĩhingũre, nĩ ũmenyaga rĩrĩa twĩna guoya na rĩrĩa tũinainĩtio nĩ maũndũ marĩa tuonaga muoyo-inĩ ũyũ waku. Tũteithie tũkũmenye makĩria na atĩ Kristo onekage thĩinĩ waku kerĩ kwa ũcio Jesũ Mwathani na Mũthamaki witũ. Tũkoina rwĩmbo rũrĩa rũinagwo Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya. Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, hena rũĩ rwa kũhonania naruo rumaga Golgotha, tuthiĩ na mbere na kũhoya. Tũhoe Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, na we tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtigage gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa arĩa othe matũthũire. Nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, tũhoe nĩ tondũ wa wega wa Ngai, Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũria muoyo. We ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, tũtongorie na hinya waku mũnene nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme atĩ twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri. Ngai mwene hinya wothe ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe, ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahe atemaũhũthagĩre hingo ciothe.
ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, nĩguo kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, na wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria bishofu aitũ, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikarage wega, ningĩ nĩgetha magũkenagie maitĩrĩrie ima rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mwathani nĩ ũndũ wa mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesu Kristo. Nĩtũkũnyitanĩra ihoya rĩa Kristom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku. Ũthaithana ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩweranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra. Ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa session ĩyo atũhe ya gwĩthaithanĩrĩra. Ihinda rĩrĩ kwenda welcome praise and worship, nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũreherwo nĩ our leader Evans. Ihinda rĩu rĩakinya, Ngai arokũhũthĩra nĩgetha tũigue ũrĩa arenda na ithuĩ, na nĩgetha twĩke wendi wake. Praise and worship, karibuni, nĩgetha mũtũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa kũgoca Mwathani. Mwathani agocwo. Rekei tũrũgame nĩguo tũgoce Mwathani witũ. Makofi. Tũhũrĩre Ngai witũ makofi. Haya, makofi kũrĩ Ngai witũ, ndiramũigua. Nĩ ũguo. Tha ciaku itire mĩhaka, ona mũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha. Ti-itherũ wĩ Ebeneza, nĩwe mũtũhe hinya, amũkĩra ngatho citũ. Tha ciaku itire mĩhaka, ona mũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku Ngai nĩguo tũkinyĩtie haha. Ti-itherũ wĩ Ebeneza, nĩwe mũtũhe hinya, amũkĩra ngatho citũ. Amũkĩra Mwathi, gĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ona ndingĩhota gũtarĩria Ngai wakwa, ndingĩhota gũtarĩria wende wĩkĩte magegania, Jesu ndingĩhota gũtarĩria nĩ wĩkĩte magegania. Waigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũũra, we wĩ mũrori wa Isiraeli. Ngai wakwa ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro, tũgũkaĩrio gĩtũigua ũgĩgĩtuĩka oro wega. Amũkĩra waci witũ. Waigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũũra, Ngai mũrori wa Isiraeli. We ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro, tũgũkaĩrio gĩtũigua ũgĩgĩtuĩka oro wega. Amũkĩra
ningehota gũtarĩria ndekete magegania ningehota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania wote umanisiwa moto hotanĩriba elije bendera itĩrĩ igũrũ nĩũtũhotanĩire mwathi ti-itherũ tũrĩ atoria kuona gũcitũ ikĩgenia cecira rĩanĩtwo amũkĩra mwathi nĩwĩkĩte magegania ningĩhota gũtarĩria Ngai wakwa ningĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ningĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndoire gũtũũra gwaku mwathi wakwa ngũtungate niĩ nĩrĩagĩra mũgate kuma rũĩ-inĩ rwaku kũu hema-inĩ ciaku ndũretaraga na niĩ ndũrenogoretio nĩwe ndoire gũtũũra gwaku mwathi waku ngũtungate nĩrĩagĩra mũgate niĩ kuma rũĩ-inĩ rwaku kũu hema-inĩ ciaku ndũretaraga ndũrenogoretio nĩwe nĩwĩkĩte magegania ningĩhota gũtarĩria ningĩhota gũtarĩria Ngai wakwa ningĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ningĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania Ngai witũ nĩekĩte magegania rũciinĩ rũrũ rwega
mwĩhokeku ũyũ ũtacenjagio nĩ mahinda nĩwe tũkũrũmĩrĩra rũciinĩ rũrũ rwega tũgũtĩĩa Ngai witũ tũkwambarania nĩ gũtũhe kanitha ka Jehova tũke tũgũtĩe tũke tũgũthanagie tũke tũkonanagie na ciugo cia kanua gaitũ mũthamaki mwega we watũkuĩrĩire we watwendire rĩrĩa tũtangĩendekire nĩwe twambararia amũkĩra hinya Jehova mũthamaki mwega amũkĩra hinya wewe ũhotani witũ rũciinĩ rũrũ wega amũkĩra ngumo rwa rũciinĩ Jehova
Haleluya. Leo tutinaga. Twatwekaga maundu mega mahinda marĩ mothe. We nĩ watũkũrũmĩrĩra mũthamaki mwega. Ona kweha we nowe tũkũrũmĩrĩra Jehova Ngai. Haku nĩtuonete mawega mũthamaki ũrĩga. Nĩ thengio nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku Jehova Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Ngoro citũ nĩ igwĩthuurĩire rũciinĩ rũrũ rwega. Ngoro citũ nĩ ikwĩrirĩirie mũthamaki mwega. Nĩ itua tũratua gũgũbuata Jehova. Nĩ itua tũratua rĩa gũkũrũmĩrĩra mũthamaki mwega. Awekaga maũndũ manene. Awekaga maũndũ ma ũtugi mũthamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩrombarara. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra rũciinĩ rwega Jehova Ngai. Awe mwĩhokeku. Tũtirĩ tũrona Ngai ũngĩ ũhana ta ũyũ. Tũtionete Ngai ũngĩ ũngĩhanana na ũyũ. Tũtionete Ngai ũngĩ ũngĩrũgamana na ũyũ. Awe mũrũi mbara woma. Awe mbara citũrũaga na ũkahotana. Twagũtĩĩa mũthamaki mwega. Awe Ngai mwĩhokeku. Twaneana mbere-inĩ ciaku mũthamaki ũrĩga. Wekaga ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Wekaga ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Rũciinĩ ruothe, rũciinĩ ruothe Jehova. Twende gũkũrũmĩrĩra. Twende gũgũtĩĩa ũrĩa wiki. We wagĩrĩire nĩ kũinamĩrĩrwo. Maratwĩra meciria maku na maitũ nĩ maraihanĩrĩirie mũthamaki. Na noguo tũramenya atĩ ũratwĩciria meciria mega na ma thayũ. Twagũtĩĩa na twambararia rĩĩtwa rĩaku. Wewe mwĩhokeku Ngai. Shamete amenyore otari nigei gwitheka kuringa yungita meshiria maku ayoirwo nĩ ũtheru rũrĩrĩ ciothe nĩgũthanagia njaine ciaku
nawe kũringithania mwathani na mũndũ kana kĩndũ ona kĩrĩkũ, tondũ we wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai kĩhoti, ũiyũrwo nĩ hinya mwathani, ũiyũrwo nĩ tha mwathani, ũtugi wĩna mũingĩ, nĩguo mwathani ũtũhotithĩtie kinya kuona kahinda gaka. Amũkĩra ngatho citũ mwathani, amũkĩra ũgoci witũ mwathani, ciothe nĩ ciaku mwathani, na ithuĩ mwathani ũtũrathime na ũtwĩke wega. Ũgakũigua kiugo gĩaku mwathani, ngoro citũ mwathani irotungatĩrwo nĩwe, meciria maitũ mwathani mathĩrĩrio nĩwe, nĩgetha tũtũre mũtũrĩre mwathani ũgũkũgocithia, tũgĩathĩkĩra kiugo gĩaku na tũgĩka wendi waku mwathani, na mwathani mwega tũgĩtũma ona ũmenyeke nĩ andũ arĩa angĩ matakũĩ. Neana kũrĩa mwathani ũtwarĩrie, ũhũthĩrĩre ta coro waku, nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri yaku o ũrĩa ũkwenda ikinye, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ na tũhũrĩre gĩkundi kĩa ũini rũhĩ nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega. Tũtikwendaga gũtigithia, tũkwenda gũthiĩ na mbere, no mathaa no mage gũtwĩtĩkĩria na mothe no maitũ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ Ngai mwega, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndĩramũgatha nĩ tondũ wa wega wake thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, nĩ ũndũ wa ũhonokio ũrĩa ekĩte thĩinĩ wakwa. Kwagĩrĩra njagĩrĩire, nĩkĩo ndĩramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa tha icio ciake na ũtugi wake mũingĩ. Nĩngwenda gũtũra harĩ we nĩgetha ahotanagĩre na ndũagĩrĩre mbara ciothe. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kwaria ũhoro wa kũrĩa tũtindaga, kwaria ũhoro wa kũrĩa twaciarĩirwo, tũgĩciria ũrĩa tũngĩtuĩka andũ a gwĩka maũndũ mekũhutia andũ arĩa angĩ na arĩa hakuhĩ mũno na ithuĩ na njĩra njega. Mweri ũyũ tũkoretwo kana twambĩrĩirie kiumia gĩthiru ũhoro wa ũrĩa tũngĩka maũndũ mekũhutia andũ arĩa tũikaragia nao thĩinĩ wa matũũra maitũ, communities iria tũikaraga thĩinĩ wacio, ũrĩa tũngĩka maũndũ mekũmahutia na njĩra njega, maũndũ mena mũcamo mwega, maũndũ megũkorwo marĩ ũtheri thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na mamateithie kuona Jesũ agĩthamaka thĩinĩ witũ. Na tũkĩririkanio ũrĩa indo iria ikoragwo irĩ cia bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, kĩndũ ta cumbĩ kana tawa ũrĩa ũtũheaga ũtheri, itionekaga na njĩra ya goro, cionekaga na njĩra ya raithi. Na tũkorio mũthenya wa ũmũthĩ, tũngĩtuĩka a kũheana ũtungata ũcio, mũcamo ũcio mwega, ũtheri ũcio mwega, twambĩrĩirie gwitũ mĩciĩ-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tũraria ũhoro wa influence in the family, tũkiuga na gĩthũngũ, kana na gĩthweri tuge ushawishi katika familia. Nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha tũhutie mũndũ ũcio ũngĩ, tũmũgarũre meciria, tũmuonie kũrĩ ũndũ mwega wonekanaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ rĩrĩa tũikarania mũndũ na ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Ingĩtuĩka cumbĩ na mũcamo atĩa thĩinĩ wa andũ arĩa manjũthagĩrĩria ndĩ ta mũtongoria wao, kana ta ndĩ ta baba wao, ndĩ ta mũrũ wa ithe kana mũrũ wa nyina kũrĩ o, ona we ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, andũ arĩa mũkoragwo hamwe nao rĩ, gwaku mũciĩ rĩ, na arĩa mũciaranĩirwo nao rĩ, ũngĩka atĩa nĩgetha ũtheri wa Kristo na mũcamo wa wĩtĩkio tũkoragwo thĩinĩ waguo wonekane thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ngai atũmbire o mũndũ rita rĩake na agĩtũiga mĩciĩ-inĩ, bamĩrĩ-inĩ iria tũigire arĩ na gĩtũmi. Na nĩgetha mũciĩ ũcio kana nyũmba ĩyo ĩtuĩke nĩ nginyanĩru, no nginya ũkorwo ũrĩ wa itari thĩinĩ wa maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Angĩkorwo Ngai nĩ akũigire kũu, no nginya wonekane onawe nĩ ũrakua mũrigo harĩa habatara gũkuo nĩ mũrigo, habatara gũkuo mũrigo, harĩa harabatara ũtheri nĩ ũrarehe ũtheri, harĩa harabatarania anja onawe nĩ ũranyitanĩra nacio ngĩgwetha anja thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Na Ngai agĩtũiga kũu thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo nĩgetha wa mbere twambe tũrerwo,
o ta ũrĩa mũndũ ũrĩa ũrĩmaga aharagĩrĩria mũgũnda wake na akaharĩria mbegũ ciake atĩ rĩrĩa igatuĩka cia kũmera igakora kĩndũ gĩa kũrĩa. Ngai atũigire thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩgetha tuone kĩrĩa tũbataire kũrĩa mbere nĩgetha tũgĩe na kĩũga na tũgĩe na ũndũ ũngĩoneka. No mũhaka twambe tũtungatwo na mĩciĩ nĩkuo twambaga gũtungatĩrwo. Na koguo no wega tũmenye o ũmwe witũ twĩna wĩra wa kũruta. No mũhaka tuoneke nĩ tũreka ũrĩa kwagĩrĩire, tũrĩ ta aciari, tũrĩ ta andũ maciaranĩirwo na arĩa angĩ, tũrĩ ona ciana thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo. No mũhaka tuoneke atĩ nĩ tũraruta wĩra ũrĩa ũbataire kũrutwo kũu Ngai atũigire, tondũ o ũmwe witũ ena hinya na he kĩndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, he kĩndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩhũthĩka na gĩkĩoneka kũrĩa tũikaraga. Kana nĩ tũkwenda kana tũtikwenda, no mũhaka ũrĩa tũreka wonekane nĩ andũ arĩa angĩ na mawona harĩ ũrĩa ũmahutagia, either na njĩra njega kana hihi njĩra ĩtaramakenia. Koguo tũtingĩhota kweherera wajibu ũrĩa tũhetwo, tũtingĩhota kweherera wĩra ũrĩa tũhetwo, tũtingĩhota kweherera gĩtũmi kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ witũ gĩa gũtũiga harĩa atũigire. Tũtanoimagara tuge atĩ nĩtũgũthiĩ kũhutia andũ arĩa tũikaragia nao nja ya mĩciĩ itũ-rĩ, tũtekũhutia arĩa marĩ matũũra-inĩ maitũ-rĩ, tũtarĩ tũrakinya kũhutia arĩa me bũrũri witũ-rĩ, no mũhaka twambĩrĩrie Jerusalem. No mũhaka ũtheri witũ, no mũhaka mũcamo witũ ũiguĩke harĩa tũrĩ. Na rĩu koguo tũreroria atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩa ingĩka, nĩ atĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩka nĩgetha nduĩke kĩndũ kĩega, nduĩke cumbĩ wĩna mũcamo, nduĩke ũtheri thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩa Ngai anjigire. Ndĩ ta mũciari-rĩ, nĩ atĩa batairwo nĩ gwĩka nĩgetha ciana iria Ngai andathimĩte nacio cirĩ nini kana marĩ andũ agima moimagarire, nĩ atĩa bataire nĩ gwĩka nĩgetha mũcamo wa ũhoro mwega wa Jesũ Kristo-rĩ ũkorwo ũrĩ muoyo gatagatĩ-inĩ kao. Ndacũthĩrĩria nĩ nguona amwe itũ haha, ciana iria tũrathimire nacio nĩ moimagarire me mĩciĩ yao, na onakorwo nĩ mareka maũndũ mao na nĩ merũgamĩtie-rĩ, wĩra witũ ndũrĩ ũrathira. Ona ithuĩ twĩna wĩra wa kũmarutĩra, twĩna wĩra wa kũmahoera, twĩna wĩra wa kũmanyitĩrĩra, twĩna wĩra wa kũmahe mataro marĩa magĩrĩire nĩgetha onao makorwo nĩ mekũhota kũneana kĩndũ kĩega kũrĩ ciana icio iria itwĩtaga tũcũcũ na tũguka. Ithuĩ na ithuĩ tũrarera-rĩ, Ngai atũhe ciana-rĩ, nĩ atũhete wĩra wa gwĩkĩra meciria-inĩ mao na thĩinĩ wa ngoro ciao ũhoro ũrĩa mwega ũkũmateithia thĩinĩ wa meciria mao, ũmateithie thĩinĩ wa kĩroho kana ngoro-inĩ ciao, ũmateithie thĩinĩ wa mĩikarĩre yao, ũmateithie ũhoro wa gũkũra kĩmeciria, gũikara na wega na ũgima wa mwĩrĩ, gwetha kana kũmatha maũndũ marĩa mangĩmateithia thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na wĩra wa kũruta harĩa arĩ. Na Ngai atũmba-rĩ, mũbango wake nguona thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ atĩ harĩa twaciarĩirwo kana harĩa tũikaraga, hau nĩho tũtungatagwo, nĩho twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtungatana, nĩho twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩnyitanĩrĩra nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩtuĩke ya kũgacĩra. Nĩgetha yagacĩrĩra hau-rĩ, tũhote kumagara, tũhote gũkinyũkia tume hau nja, tuone ũcio ũngĩ wĩna bata, nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ-rĩ, na ithuĩ tũhote kũmũtungata. No tũngĩkorwo twaikara mũciĩ tũtiratungata na njĩra yagĩrĩire, angĩkorwo twĩ mũciĩ tũtirona ũteithio ũrĩa wagĩrĩire, ithe wa kĩmeciria kana wa thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa mũtũrĩre, ona ithuĩ twoimagara-rĩ, nĩ tũkũritũhĩrwo na tũremwo nĩ gũtungata arĩa Ngai angĩenda tũtungate, tũkĩenda kũhutia arĩa marĩ a itũũra na bũrũri ũrĩa tũikaraga thĩinĩ waguo. Na koguo no mũhaka tũcokie makinya na thutha kana tũcokie maitho na thutha, tũrore kana nĩ tũraikara ũrĩa kwagĩrĩire. Kũrĩa tũtindaga-rĩ, nĩ kũrĩ na umithio wa mũthemba ũcio. Ngai agĩtwatha ta aciari thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 22:6 atĩ twambĩrĩrie ciana, tuonie ciana njĩra ĩrĩa njega ya kũgera, na ona makũra matigatuĩka a kuma thĩinĩ wayo. Ona mathiĩ matũngana maũndũ mangĩ na kũu nja, mĩri ĩrĩa magĩire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nao mĩciĩ-inĩ itũ-rĩ, nĩ kũmanyitĩrĩra mahane ta mĩtĩ ona yahurutwo nĩ rũhuho,
ndĩrĩ hĩndĩ ĩgũtuĩka ya kũng'aũka kana ĩtuĩke ya gũthira, nĩ tondũ mena mũthingi mũrũmu ũrĩa Ngai atũteithirie tũkĩhanda thĩinĩ wao kana tũgĩaka thĩinĩ wao. Gĩthũngũ kiugaga that we are co-creators with God, kana tũnyitanagia na Ngai thĩinĩ wa ũmbi wake. Atũhe ciana, agatũhe itemi rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩnyita, nĩgetha ciana icio nacio ituĩke cia gũkũra cikĩmũmenyaga. Na koguo itemi rĩrĩ Ngai arotũteithia twĩ ta aciari tũhote kũrĩnyita wega, twandĩke maũndũ mega na twĩke maũndũ mega thĩinĩ wao. Na ciugo iria tũrĩaragia na makĩria mũno ciĩko iria marĩonaga thĩinĩ witũ, nĩ tondũ no twarie na tuge maũndũ manene, no kũngĩtuĩka ũrĩa tũroiga tiguo tũreka, hau hakagĩa na thĩna, nĩ tondũ ciana ciĩ nini matiroraga mũno ũrĩa ũroiga, tondũ na hĩndĩ ĩyo ũhoro wa language yao, rũthiomi rwao rũtokorwo rũkinyanĩire, koguo maroraga ũrĩa ũreka, na ũguo nĩguo megwĩka. Koguo ũrĩa tũreka ũgakorwo ũringaine na ũrĩa tũroiga. Na mathiĩ na mbere gũkũra-rĩ, mamenya ũhoro wa rũthiomi na kwaria-rĩ, tũkamaruta ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Tũrĩ twamonia na mĩtugo ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũikara, tũcoke tũmarute na ũhoro wa ciugo na rũthiomi ũrĩa tũngĩenda kana ũrĩa Ngai angĩenda maikare. Tũkamaruta ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩraria ũhoro wa mũtũrĩre, ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na hihi maũndũ mangĩ ma kũrĩa, kwĩhumba, kũruta wĩra, gũkorwo wĩ mũndũ wĩna kĩo, mũndũ ũkwenda andũ arĩa angĩ, mũndũ ũkwenda thayũ, mũndũ ũtekwenda kũhutia kĩndũ gĩtarĩ gĩake. Macio mothe getha tũteithie tũhote kũmaruta ũrĩa marathiĩ na mbere magĩkũraga. Tũmende, twendane twĩ mĩciĩ-inĩ itũ, tondũ mũndũ ũtendetwo kwao ona oimagara nĩ akaremwo nĩ kwenda mũndũ ũngĩ, tondũ ndoĩ wendo nĩ kĩ. Na nĩkĩo Ngai atũigire twĩ hamwe thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, tũhote kuonania maũndũ macio mega, nĩgetha twatungata na kũu ona twaima na kũu nja, arĩa morĩirwo kana arĩa matarĩ na maũndũ mega marathiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, tũhote kũmonia wendo na wega wa Ngai. Thĩinĩ wa mĩciĩ itũ no kuo twagĩrĩirwo nĩ kũruta ciana ũhoro wa kũmatha ũhoro wa Ngai. Tũkĩmarĩria ũrĩa Ngai endaga-rĩ, tũmateithio nao mende kũmũmatha, kũmwĩmathĩra o enyewe. Tondũ tũrĩa tũtungataga hihi mboga ci harĩa tuta-inĩ, ũgacitĩrĩria maĩ, ũgacihe gathumu, ũkamunyaria. Tandũ twaima hau twathiĩ twahandwo hau hangĩ, twambia kwĩikaria, nĩ tũbataire gũkorwo tũkĩmathĩra maũndũ marĩa megũtũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Na macio mothe no ũrutirwo kana tũrutwo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Na koguo tũnyite Ngai ũgeni thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana citũ, atĩ atũrute ithuothe ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara, nĩgetha tũgĩe na thayũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na twagimara-rĩ, tondũ harĩ mũndũ ũrĩa mwaciaranĩirwo nake, ona nĩ mũndũ ũrĩa twaciaranĩirwo nake-rĩ, tũikaranagia atĩa tondũ tũrĩ wa nyũmba ĩmwe? Ndacũthĩrĩria mwarĩ wa maitũ, ndacũthĩrĩria mũrũ wa maitũ, ndacũthĩrĩria mũciari wakwa-rĩ, ndĩ wa kĩguni thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, kana nĩ tondũ nĩndoimagarire, kana tondũ nĩoimagarire, o mũndũ wĩikarie kũrĩa arĩ. Tũtikariganĩrwo tũrĩ na wĩra wa kũruta, kana twĩ hamwe, kana nĩ twĩrũgamĩtie, kana nĩ kũrorwo tũrarorwo, tũrĩ na wĩra wa kũruta kinya kũrĩ andũ arĩa agima thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũtuĩkaga andũ a kũmongerera ũndũ mwega thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, kana hihi tũmathaga acio twaciaranĩirwo nao na aciari aitũ ũrĩa kwĩna thĩna, rĩrĩa tũrenda kũmakohora kĩndũ, he kĩndũ tũgagĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na ona twaga kuongerera na ũndũ ũngĩoneka-rĩ, nĩ tũmahoyagĩra. Tondũ no njage kĩndũ ingĩnyita ndwarĩre mũrũ wa maitũ, onake no age kĩndũ angĩndehera kana mwarĩ wa maitũ, no hihi harĩ arĩ-rĩ, onakorwo no gathimũ-rĩ, ngamũria mũndũ witũ kũhana gũikaire, ũkwenda tũhoye atĩa? Macio mothe Ngai nĩ arabatara tũmeke, nĩ arabatara tũkũre tũrĩ hamwe. Mũndũ atuĩkanagia nake akorwo Ngai nĩ andathimĩte na mũthuri kana mũtumia-rĩ, ngĩthiĩ na mbere-rĩ, we nĩ tũratwarana nake, we nĩ arakũra
kana ndoigire o mundu eringie ni rwa Nyariri. Nituganaga kiugo kia Ngai, nituhoyanagira twi hamwe, nituonganagira thiini wa muturire uyu. Nona mundu niraremerwo ni kaundu kana ni gakiroho kana ni ka wira kana ni ka muikarire, ni nduikaga gituki gia kumunyitirira. Na koguo Ngai naturikana muthenya wa umuthi ati ona tukiendaga gutuika cumbi no theri thiini wa matura maitu na thiini wa bururi witu, tumenye twagirwo ni kwambiriria mucii haria tuikaraga, haria twaciarirwo, haria mari hakuhi na ithuĩ, haria twitanĩtio nao, hau niho twagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria. Athuri arĩa tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Mwathani, wĩra ũrĩa tũhetwo wa gũtuĩka atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ athĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, tũnyite wĩra ũcio na njĩra yagĩrĩire. Tũtuĩke athĩnjĩri Ngai na tũmũtungatĩre thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na njĩra yagĩrĩire. Arĩa ithe witũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai nĩamũteithĩtie mũno na ũhoro wa kũhoya. Kĩheo kĩu tũkĩhũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twĩkĩre kĩo, twĩrutanĩrie kũhoera arĩa twĩtanĩtio nao. Ona he mũndũ ũngĩ ũroigire mũthenya ũngĩ atĩ akorwo nĩtũkwenda gũteithĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, atumia moe ikinya mahoe na augire na kĩgi, nĩ kĩgi kana nĩ kinyi? Tondũ rĩu nĩtũroneka ithuĩ ta twahoya na twanegena athuri ta gũtaroneka ũndũ. No inyuĩ mwahoya, Ngai nĩegwĩka ũndũ, na ndigũtenderia mũno gũkĩra hau. Ngai atũteithie ũrĩa Ngai ekwenda twĩke na wĩra ũrĩa tũhete. Tũrute na kĩo, tũrute twĩharĩirie. Let's be deliberate about what we want to do. Tũgĩteithania na Ngai thĩinĩ wa ũmbi wake, kana nĩ gũteithia acio mataremenya, Ngai atũhe ũũgĩ na wega wake. Atĩ kuma mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tũkũruta, andũ arĩa mariumagaragia ũhoro wa Ngai, either na njĩra ya kwaria kana gũkorwo me good examples, cionereria njega, monekage nĩ andũ mahandĩkĩte wega, maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩyo itũ, nĩgetha o harĩa twathiĩ, o harĩa Ngai egũtũiga tũkĩruta wĩra na tũkĩmũtungata, ũtheri wake na riri wake wonekage. No twaga gũtungatwo mĩciĩ ona twoimaga na kũu nja, no hinya mũno tũtuĩke nĩ tũgũtungata andũ angĩ, no korwo tũrĩthiaga gũtungatwo. No Ngai arenda tumaga tũthiĩ tũgatungate, na koguo tũtambie gũtungatanĩra mĩciĩ-inĩ itũ. Tũkinye handũ tũgĩe na ũmĩrĩru wa kuuga ta Paũlũ akĩarĩria Timotheo akĩmwĩra, nĩwonete mũhano wakwa ũrĩa njikarĩte mũtũrĩre wakwa wa ũkristiano, ngĩgerera maũndũ matiganĩte maritũ na mangĩ manene, atĩ ndirĩ ndatiganĩria wĩtĩkio. Tũgĩe na ũmĩrĩru wa kuuga nĩ ũndũ wa kĩrĩa wonete thĩinĩ wakwa na kĩrĩa ndakũrutire, onawe no ũhote kũrũgama. Tũkeranaga ũguo mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na wa mũico, twatuĩka kũrũgama wega, tũhote kuuga ta Joshua ũrĩa oigire na bamĩrĩ yake atĩ we nĩwe gũtungatĩra Mwathani. Tũmũtungatĩre twambĩrĩrie mĩciĩ-inĩ itũ, na tũmũtungate twĩrĩgĩrĩire atĩ nĩtũkaheo thũmbĩ na muoyo wa tene na tene hĩndĩ ĩyo yakinya, nĩ ũndũ wa wĩra mwega tũgũkorwo tũrutĩte. He maguta tawa-inĩ njakanage, he maguta tawa-inĩ ndahoya, he maguta tawa-inĩ njakanage, njakanage nginya gũke. He maguta tawa-inĩ njakanage, he maguta tawa-inĩ ndahoya, he maguta tawa-inĩ njakanage, njakanage nginya gũke. Ũhe wendo ngoro-inĩ nyenda
Uguo niguo twahoya Mũrungu mwene hinya wothe atĩ rĩrĩa twĩ mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani ũtue tawa ũgũthiĩ na mbere na gwakana, ũtwĩkĩre maguta Mwathani, tikanatuĩke akũnyihĩrwo Mwathani, tikanatuĩke akũhwererekera, tũhote kwendaga andũ arĩa angĩ, tũhotage Mwathani ũtuĩka gĩthima gĩa thayũ kũrĩ arĩa matuonaga na arĩa Mwathani twĩkaranagia nao. Tucokanĩrĩria Mwathani nĩgetha tũgĩe na hinya hĩndĩ ĩrĩa tũgũtungata thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, na nĩgetha Mwathani ona watũhe kanya ga kumagara gũtungata arĩa angĩ matũthiũrũrũkĩirie thĩinĩ wa matũũra maitũ, tũkorwo tũiyũrĩrĩirwo nĩ wega waku, na onao Mwathani mone riri waku na mĩtũũrĩre yao. Twendana kũrĩa Mwathani ũtũteithie na ũtũhotithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime. Tatawaine jakanage Hemagu tatawaine dahoya Hemagu tatawaine jakanage ginyagoke. Mwathani arokũrathima na gwĩke wega. Linda Evans nĩgũtũririkania ta ithuĩ twĩ gĩthima kĩagĩrĩirwo nĩ kũnyuagĩrwo nĩ aingĩ na ũtheri thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na kũrĩa guothe tũrĩthiaga. Ngai arotũteithia gũkorwo tũgĩka maũndũ macio. Ihinda rĩrĩ welcome arĩa mena gĩcunjĩ kĩa 10 na arĩa mena gĩcunjĩ kĩa ngatho tũkĩhaha mbere nĩgetha tũgwate kĩrathimo. Na arĩa mena gĩcunjĩ kĩa 10 arĩa mena gĩcunjĩ kĩa ngatho tafadhalini praise and worship mũtũherwe. Samweri wa Erikana mamoto makwe Jesi aitanĩrĩria maguta maũthamaki areirwo nyanake tugushe na hinya no athiĩ gũtũrũmithia rohia othe oke marega kamwana kanini gatagomanĩtie nderu mũrĩa nĩkĩ wonire we ũgĩgacagũra ũndũ ũrĩa wa kũgegania kũragire yaremete ndamba ciothe cia Isiraeli. Ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩũraihanĩrĩirie na meciria maitũ. Ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩũraihanĩrĩirie maitũ no ta igũrũ na thĩ. Jehova Ngai nĩtũkwenda kũnyitanĩra na ndungata ciaku gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ Mwathani ũkoretwo wĩ mwĩhokeku mĩtũrĩre-inĩ yao. Ngai witũ wa matu-inĩ macagũrĩte gwathĩkĩra kiugo gĩaku na gũgĩtĩĩa. Mwathani kĩrĩa warĩtie ũkauga tũrehage icunjĩ citũ cia 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku. Tũkwenda gũgĩkũhoya Mwathani kiugo kĩrĩa wĩranĩire na tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai atĩ Mwathani nĩ ũkamarathima na nĩ ũrĩmarathimaga ũkahingũra ndirica cia matu-inĩ na nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩkoragwo na ũhoro wa mũiyũro wa kĩrathimo. Na rĩkorwo Ngai witũ nĩ ũkũrũmĩrĩra kiugo gĩkĩ ũkĩhingie mĩtũrĩre-inĩ yao. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa ũcokete ũkaria thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Ithe witũ wa matu-inĩ ũkauga aya nĩ marĩtagwo arathime. Twahoya Mwathani wĩtĩkĩre kũrathima gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigwo nakĩo Mwathani na mawĩra mao kũrĩa marutaga mũthamaki mwega ũboco wao mũthenya Jehova. Wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũmatungatĩra na kũmeka maũndũ mega Ngai.
githĩ ndwarĩtie thĩinĩ wa kiugo gĩaku Mwathani ũkeranĩra atĩ mĩthabibũ yao ndĩrĩ hĩndĩ ĩkaga maciaro Mwathani, na gũtirĩ hĩndĩ ĩgaita kĩro gĩtakinyĩte ihinda rĩa gũciara matunda. Twahoya Ngai witũ korwo twĩka ũguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, thĩinĩ wa biacara ciao, reke kĩro kĩao gĩtikae kũgũa, mawĩra-inĩ mao kũrĩa mandĩkĩtwo reke kĩro kĩao gĩtikae gũitĩka Mwathani, mĩgũnda-inĩ yao reke kĩro kĩao gĩtikae gũitĩka Jehova. Na tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, twarũgama thĩinĩ wa kiugo kĩu tũgĩtĩkia atĩ Mwathani nĩ ũgũkĩrũmĩrĩra ũkĩhingie mĩtũrĩre-inĩ yao. Twagũthaitha Ngai ndũkanareke ndungata ici ikerira kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani, no Ngai reke gĩtuĩke igongona rĩrĩa aragia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, reke gĩtuĩke igongona rĩrĩa aragia Mwathani mawĩra-inĩ mao, no gĩcoka ũkĩaria Mwathani ũkiuga nĩ ũrĩkũmaga memenyi kũhĩtũkĩra gĩcunjĩ gĩkĩ manyitĩte na moko mao Mwathani. Twagũthaitha Ngai ĩtĩkĩra kũmakũmĩra memenyi cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ngai witũ, aya nĩ marĩtagwo arathime, aya nĩ marĩtagwo akenu Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩire maũndũ macio Jehova. Nĩ gũkĩrĩ na arĩa moka gũcokia ngatho Mwathani, maraina rwĩmbo rwa Thaburi ya 124 atĩ tiga nĩwe Ngai ũkoretwo ũrĩ wa mwena wao matingĩhana ũguo mahana. Mwathani ĩtĩkĩra kwamũkĩra magongona maya ma ngatho, ĩtĩkĩra Mwathani kũmaririkana na wĩtĩkĩre thimo mũrango wa 3 na mũhari wa 10 ĩtuĩke igai rĩao, na Thaburi ya 50 mũhari wa 14 reke Ngai witũ ĩtũre igai rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩgongona matĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Mwathani ĩtĩkĩra kũmaririkana na mathaithana mao na mahoya mao, ũmeke wega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nayo Thaburi ya 20 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya wa 5 reke ĩtũre igai rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo na itiguaga, ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe, torĩa ngeng'eragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Wee Ngai wa mwanya, nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo na itiguaga, ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe, torĩa ngeng'eragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Twĩharĩrie tũheo rwĩmbo rwitũ rwa kũheana iheo citũ, tũkũrathimwo tũgĩka ũguo. Kũhe ũtuĩke indo citũ Mwathani iria we ũtũhete, na nĩgetha Mũthamaki mwene hinya wothe ikũgocithagie.
icioe muthamaki mwene hinya wothe uciamukire ucitherie Jehova Ngai wa Isiraeli na nigetha irute wira waku Jehova Ngai ithe witũ ũrĩa ũrĩkoragwo ũrĩ wa kĩrathimo harĩ ithuĩ Mwathani, harĩ ciana citũ, harĩ nyũmba citũ, mũthamaki mwene hinya wothe, na arĩa othe mũthamaki mwene hinya wothe marĩkinyagĩrwo nĩ kiugo gĩaku, arĩa nao mũthamaki mwene hinya wothe matambũrũkia moko na nĩgetha marute. Ithe witũ ĩtĩkĩre kũmaririkana Jehova Ngai, ũmaririkanĩre mawĩra mao, mĩciĩ yao Jehova Ngai witũ, ona mũmerirĩria ma ngoro ciao mũthamaki mwene hinya wothe mahingie kũringana na ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire. Na arĩa mũthamaki mwene hinya wothe matarĩ kĩndũ mangĩkũrutĩra na ngoro ciao nĩ ciĩrirĩirie ithe witũ, ĩtĩkĩra mũthamaki mwene hinya wothe kũmarathima, na nĩgetha mũthamaki ũrĩ maheage cia kũhũthĩra ona cia kũrehaga thĩinĩ wa nyũmba yaku theru ithe witũ. Ĩtĩkĩre gũtũririkana na njĩra ya magegania Mwathani, ũrĩithagie ngoro citũ Jehova Ngai ithe witũ kũrĩa kũruru Mwathani, na nĩgetha twĩonagĩre gĩkeno Jehova Ngai nĩ tondũ wa thayũ waku. Twetiganĩrie nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani, tũkĩhokaga kũrĩithio nĩwe, o wega-inĩ waku na mũruguo Jesũ twahota gũcokeria ngatho. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa hau twakinyia service itũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni. Ũngĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, na ũndũ wa kuoya guoko na igũrũ, nĩ wega woe, nĩgetha akorwo nĩ gũcera ũcerete tũgũtũme na ngeithi. Twĩna ageni, tũmahũrĩre irũhĩ. Kũngĩkinya nĩ gũcera, tũkwenda kũmwĩhoya mwacoka kũrĩa mumĩte mũmatwarĩre ngeithi. Na kũngĩkinya nĩ ũtuĩte itua rĩa gũtua kanitha ũyũ kanitha waku wa mũciĩ, aca nĩ egũka harĩa ũrĩ na nĩ ũkũiyũria form nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Nĩtũraririkanio atĩ kanitha nĩ ũkoragwo wĩ mũhingũre o mũthenya kuma rũcinĩ rwa thinacara na nuthu nginya thaa ĩmwe, na koguo hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũngĩoneka gũka kũhoya na gũthaitha Ngai no wĩke ũguo gũkũ kanitha-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri na kĩama gĩa kanitha nĩ atĩ nĩ tũkwenda kuga nĩ wega nĩ tondũ wa wĩheani wanyu ũrĩa mũkoretwo mũkĩheana kũhĩtũkĩra iheo cianyu. Ũndũ ũcio mũtungatĩri nĩ arakiuga nĩ wega, na rĩrĩa rĩothe wenda kũheana gĩcunjĩ gĩa 10 kana ngatho, nĩ tũkoragwo na ushers, no ũkametagia bahasha. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ arĩa mena ciana iria igĩrĩrwo moko, nĩ tũraririkanio irathi na mbere na ngurubu-inĩ citũ, woro-inĩ citũ, twĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere tũkĩrũmagĩrĩra. Nĩ gũgakorwo na kĩiganĩrĩro kĩa moko na gĩgakorwo kũrĩa Kathindũrũ mweri 17. Ũcio nĩ ũhoro wa andũ arĩa maraigĩrĩrwo moko. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũramenyithio kũrĩ atumia othe nĩ kũrĩ na kĩũngano kĩharĩrĩirio. Kĩũngano kĩu gĩgakorwo kũrĩa Thika Stadium mweri 30 ũyũ wa kanana, na kĩũngano gĩkĩ ti gĩa atumia arĩa amũre tu. Kĩũngano gĩkĩ nĩ gĩa mũtumia wothe, na nĩ tũrĩtio ona arĩa matarĩ a kanitha witũ wa Anglican. Ũngĩkorwo ikaraga Broti na atumia arata, ĩtĩkĩra gũkinyia ũhoro ũyũ, mweke ũyũ metĩre nĩgetha moke tũkarathimwo twĩ hamwe. Nĩ kũbangwo kĩbangĩtwo nĩ Mothers Union, no toke atumia arĩa marĩ a Mothers Union, nĩ kĩa mũhĩrĩga wothe wa Sara. Koguo ĩtĩkĩra ndũkanoke wĩ wika, wĩtĩkĩre gwĩta mũndũ nĩgetha mũgoka mũnyitanĩre. Tũraririkania athuri arĩa mangĩenda kũingĩra thĩinĩ wa kama, kũngĩkorwo twĩ nao thĩinĩ wa service ĩno, marie na mũthuri wĩtagwo Mr. Mũcoi, nĩwe secretary wa ũhoro ũcio wa kama. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũraririkanio o mũthenya wa kiumia nĩ gũkoragwo na ndagĩtarĩ harĩa nja. He hama ĩkoragwo harĩa ĩtarĩ nene mũno. Ndũkanoke na ũinũke ũkĩigua tũtaraigua mwĩrĩ wega, na no wega ona gũthiĩ kũrorwo. Nĩ tũkoragwo na ndagĩtarĩ o mũthenya wa kiumia, twĩtĩkĩre kũmahũthĩra wega nĩ tondũ nĩ meheanĩte nĩ ũndũ wa ũtungata witũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mweri 24 wa kanana nĩ tũgakorwo na medical camp. Medical camp nĩ ũhoro wa kũrorwo ũgima witũ wa mwĩrĩ, na mũthenya ũcio medical camp ĩyo ĩgakorwo ĩkĩaria ũhoro wa cancer, ũhoro wa ũmenyo wa cancer na kũrorwo maũndũ matiganĩte ma cancer kana cancer cia kũndũ gũtiganĩte. Nĩ tũraririkania atĩ nĩ kũrĩ na institutions kana kambuni cia motungata nyingĩ ciheanĩte, koguo twĩtĩkĩre kwĩharĩria. Ona ĩno menyithia mũrata, nake mũrata amenyithie mũrata ũcio ũngĩ. Ndũgetĩkĩre kũgunĩka ũrĩ o wiki ĩta mũndũ.
Undu ucio ngi ni ati nturamenyithio andu aria mathaithanaga kana athaithani kana ahoi Ngai athaithaniriri nio intercessors ni magakorwo na kesha muthenya wa Juma mweri 15 itikira guka ungioneka. Undu ucio ngi no wega wonani uhoro wa ngwataniro citu na ngitiriha ni ati nitukuona nginya uria tukoretwo tukiheana nitukuona ngwataniro citu uria cigukorwo kiumia giki turambiriria na nitukurathimwo na ni wega kanitha gwitikira gukoragwo we wa ngwataniro itikira kwenyitithania itikira gwitanio na ngwataniro gatagati ga iria ciekuo gwitikira gukorwo he na ngwataniro retanio nayo thiini wa kanitha wa Ngai. Nimukumenyithio ati Engineer Mwangi nimuramenyithio muthuri ugwitwo Engineer Mwangi no ria wiriga ku lose kana ria mutumia wake wiriga kuhuruka ndeu mamu wao ni ahurukite. Nituramenyithio Engineer Mwangi mamu wao ni ahurukite na mutungatiri agatwira ati uhoro kana mivango yothe ri gukorwo kuo ni turimenyithio thutha-ini. Na kwoguo nduri uriho ni ati nituraririkana family yo muthuri ucio ni ndiariga kuhurukia mutumia wake matuko maingi matari mathiangu riu twitikire kukimaririkana muno mahoya-ini nigetha Ngai wa moyo athie na mbere na kumomiriria na kumeka wega. Nake mutungatiri ni atumanite kana ni akinyitie ati andu aria othe mari ngwataniro ya Ngariri metikira kwamukira ngatho ni tondu wa utungata wao wa muthenya wa ira guku kanitha-ini. Uguo murona kanitha hana guthera ku utherete uguo tondu a Kristiano aria makoragwo thiini wa ngwataniro ya Ngariri ni marerutire muthenya wa ira maroka maratinda magithambia kanitha na uhoro ucio ni ukioetwo na njira njega na uhoro wa ngatho. Undu ucio ngi wa muthia ni ati muthenya wa mweri 15 ariguo muthenya wa Juma kwambiriria thaa 3 cia rucini ni gugakorwo na uhoro wa gutheria kuria gututhiururukiirie na ungikorwo ni ukoneka teens magakorwo guku Sunday school ni magakorwo kuo ungikanoneka na ungiaga kuoneka ukorwo wina slasher wina banga wina reki wina homa wina giciko gia tiri no witikira guciheana ciuke nigetha aria makiri na hinya ucio mahote gutinda magitungata magitungatira kuria guturigiceirie. Mweri uyu turaria uhoro wa community impact kana uhoro wa kuiguika thiini wa kuria guturigiceirie na kwoguo mweri 15 wa Juma tugakorwo tukiiguika na njira iyo. Twaya gukorwo ni kuri na tucucu tutucereire ciana citu ciana cia andu aitu ciukite ndugetikire mwana ucio ikare mucii kuma mweri 12 nginya mweri 15 marehage guku kanitha-ini tumana tukutuku marehe guku kanitha-ini nigetha makihote kugunika na maundu maria magakorwo makibundithanio na njira nguhi ni gukiuga ati ni kuri na morutani magakorwo makirutanwo kuma mweri 12 nginya mweri 15 iretwo Teens Week na ciana icio ni irariha ti kuriha ni iraheana ciringi 500 ni tondu wa maundu maingi maria magakorwo magithi na mbere na kwoguo ni wega acio magucereire gwaku ndugetikira maikare mucii mweri 12 nginya mweri 15 marehe ita ciana cia your brother ita ciana cia your sister moke nigetha magunike na maurutani macio. Na wa muthia ni ati muthenya wa mweri 17 wa kanana muthenya ucio ni muthenya wa Teen Sunday tutikira kwihariria guka gu support the teens no na kuhoya ni tondu wa uhoro ucio. Mwathani wa moyo aturathime tugitikira gwika maundu macio na tugithie na mbere na kuona ati ni matuika magukinyanira. Kei turugame na iguru tuhoe nigetha turiki service itu ya muthenya wa umuthi. Jehova Ngai nitukwenda gukwira ni wega ni tondu hindi iria twambiriirie twihothire moko-ini maku twakwihoka na twakwirigirira ati Ngai witu ni ugututongoria utuike gitagati ona ningi utuike kirikiriro. Ni twagucokeria ngatho kuma uriku-ini wa ngoro citu ni tondu Mwathani ni tukuonete gatagati ga kugoca gatagati ga guthathaiya gatagati ka mahoya gatagati ga kuigua kiugo giaku Ngai witu gukorwo ho gwaku kuma hamwe na ithuĩ thiini wa nyumba ino. Ni tukwenda gukwira ni wega ni tondu ni twakinya muthia Ngai witu wa matu-ini amukira ngumo ciothe amukira rugoci ruothe amukira ngatho citu ni tondu Mwathani ni watuika wega.
ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũkwenda kũririkana ndungata ciaku ihinda-inĩ rĩrĩ tũkiumagara Mwathani tũkwenda kũhoya ũtũtware na wega waku nĩ kũrĩ nao maraumagara nĩgetha mathiĩ thabarĩ itiganĩte Mwathani twahoya ũtũhe tha cia rũgendo Mwathani mabarabara-inĩ Ngai tũkwenda gũgũthaitha ũtũgitĩre ũtũmenyerere Mwathani na mũndũ wothe ũkwambĩka rũgendo Ngai witũ ĩtĩkĩra gũtũhotithia gũkinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Jehova Ngai nĩ kũrĩ nao matigire andũ ao matekũigua wega mĩciĩ Mwathani angĩ ona mathiĩte thibitarĩ-inĩ nĩ tondũ wa gũthiĩ kũmona Mwathani nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũrĩ hinya twagũthaitha tũgĩthiĩ kuona arwaru aya Mwathani tũkĩmahoera hinya waku ũgĩe igũrũ rĩ mĩtũrĩre yao na nĩgetha kũhĩtũkĩra ndawa iria maranyua Mwathani matuĩke a kũhona mandagĩtarĩ nĩ gũthondeka mathondekaga nawe Ngai witũ ũgatũhoneria tũhonerie arwaru othe Mwathani ona amwe mauma kĩgongona-inĩ gĩkĩ gatagatĩ ga kũigua ũũru nĩ mokire Ngai ũkĩririkana acio onao ndũkae kũmahĩtũka maninĩre mathĩna ma mĩĩrĩ nĩ tondũ Ngai wĩ mwega rũcinĩ na mĩaraho ya ũmũthĩ ithe witũ nĩ tũkwenda kũririkana bamĩrĩ ya injinia Mwathani ũrĩa ũtigĩtwo nĩ mami wao Mwathani no ica ikuhĩ aracakayaga gũtigwo nĩ mami wao twakũhoya Mwathani na tondũ we nĩwe mwene ũmanĩrĩria ũmũmĩrĩrie Ngai mahe thayũ hamwe na bamĩrĩ yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku ona arĩa angĩ othe Mwathani matũũra-inĩ bũrũri-inĩ witũ Mwathani arĩa othe maracakaya maririkane nĩ tũkwenda kũririkana na njĩra ya mwanya kiumia-inĩ gĩkĩ Mwathani thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ kũrĩ na macakaya maingĩ Ngai nĩ kũrĩ na mĩtino mĩingĩ Mwathani ĩkĩkĩte twagũthaitha Baba ririkana aya othe Mwathani mararĩra ririkana aya othe mena maithori thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai nĩ twagũthaitha tũkoretwo tũkĩigua mĩtino ũtukũ mũthenya Ngai twagũthaitha Mwathani tondũ no ũhote ĩtĩkĩra Mwathani kũgĩe na ũgitĩri kũgĩe na ũmenyereri Ngai thĩinĩ wa barabara citũ nĩ tũkwenda gũtangatha atĩ mweri ũyũ wa kanana ti wa andũ gũkua kũhĩtũkĩra mĩtino rĩngĩ Ngai tũrũgamĩrie ikuũ ici cia mĩtino ya bara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku ona ikuũ iria ingĩ Mwathani tũrũgamĩrie nĩ tondũ nowe ũngĩhota thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru tũkwenda kũhoya atĩrĩrĩ Mwathani atĩ nĩ tũriumagaraga na tũgacoka tũrĩthiaga ng'endo na tũgacoka thayũ nĩ tondũ Ngai nĩ ũrĩ tũtwaraga tũkwenda gũtangatha atĩrĩrĩ Mwathani atĩ we nĩ wagũtuĩka ndereba tũinaga tũkauga ndereba nĩ Jesũ ona rĩu nĩ tũkwenda gũtangatha ng'endo iria ciothe igũthiĩ kumanagia na rĩu Mwathani we nĩ wagũtuĩka ndereba na nĩgetha andũ aku maumaga magacoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru thengio Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũratũririkanĩra bũrũri thengio nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere Mwathani na kũũnyitĩrĩra na kũũmenyerera ihoya ritũ mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ atĩ bũrũri witũ ndũkae kũgwa moko-inĩ ma mũndũ o wothe no bũrũri witũ Mwathani reke ũgwe moko-inĩ maku Jehova Ngai mathaa maya matigarĩte nĩgetha mũthenya ũyũ ũthire Ngai tũtingĩhota tũtarĩ nawe hinya witũ ndũrĩ handũ ũngĩtũkinyia Mwathani na kwoguo nĩ tũbatairio nĩwe ũtũtindie Ngai na ũtũmenyerere tha-inĩ ciaku naguo mũthenya wa rũciũ Ngai witũ akristiano aya Mwathani twamaneana moko-inĩ maku makĩambĩrĩria mĩhang'o ya kiumia kĩerũ Mwathani ambanĩrĩria nao Mwathani no marathime njĩra-inĩ ciao ciothe ũtuĩke Ngai ũmatongorie na ningĩ ũmeke wega ũngĩkana tũhe kanya Ngai witũ gagũkanacemania mũthenya wa kiumia ta wa ũmũthĩ Mwathani nĩ tũkwenda gũkwĩrĩra tũtikariganĩrwo gũkwĩra nĩ wega tũmenyerere ithuĩ na bamĩrĩ citũ tũmenyerere ithuĩ na arĩa twĩtainio nayo naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na meciria manyu nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe mũriũ na roho mũtheru kĩroikara na inyuĩ na gĩtũũranie na inyuĩ rĩu nginya tene na tene Mwathani aroikara na inyuĩ rwĩmbo rwitũ rwa kuuma nĩ rwĩmbo rũgendo-inĩ rũrũ otoguo twahoya rũgendo-inĩ rwitũ ithuĩ tũkwenda gũthiĩ na Jesũ amen. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ twarana na Mwathani Jesũ mũgwati
mathĩna-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki. Twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ.